Ona Ngai arĩ igũrũ ũrĩa araroraga atimia acio aya marokĩte kwanja harĩ ũmwe wohete gĩtambaya kĩa mũmatha gĩgakinya mũthũmbĩ gũkũ. Gĩkembembana. Gĩkembembana. Rĩu Ngai nĩ aramũroraga. Tamba ũtige. Atĩrĩrĩ, gĩtambaya gĩkĩ no ũrĩa twarĩkanĩire na maithe ma kanitha ũyũ, twarĩkanĩire kĩrĩkĩragwo nĩ mũndũ thutha wa kũndungata ihinda rĩigana ũũ na gĩkĩro kĩigana ũyũ. Niĩ ndĩramuona mandahĩire nginya maĩ kanitha. No ĩtatiga ũyũ ũrarĩa mũgũka rĩ. Atiriri, ũyũ ithe tiwe ũrairie mũraika mũreri nja ũyũ ũyũ kana ũrĩa ti wa abotige? No ĩkaĩ Ngai ona niĩ ndĩrakĩga ũyũ ti wahĩta ũrĩa ũraire kĩrabu ũyũ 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 ũyũ. Ngai nginya ageta araika, we Mikaeli toka wajia nĩwe ũrarĩ njutĩ hwaĩ. Nĩ ndĩrarĩ kuo, ĩ, nĩ ndĩrarĩ. Ta ndorera rĩrĩ biũ biũ ũrĩa rĩ mũirĩtu ũrĩa tiwe ũratwakaga hwaĩ Ũyũ ũrĩa ti wanja. Ũyũ ti wanja ũrĩa ũratwakaga watwarana nake nginya gwake mũciĩ ũyũ ũyũ nathiĩ agĩtũgũgaga nginya rũcinĩ. Na ithe mbeca icio ticio ndĩronete akĩneo nĩ ũrĩa ũikaire harĩa mbere ĩ ti mũteti ũrĩa ndĩrakĩmuonete akĩneo ũyũ ngiri na araire nayo kĩrabu. Ĩ, kaĩ gũikarire atĩa? Eh, Ngai ndũkanjĩra nĩ wahĩtwo wĩna bangi mũhuko managita. Ngai onaga, ndũĩ Ngai onaga nginya kĩrĩa kĩhithe. Rĩu nĩ aroria ĩ hakuna. Tamba ũtige, amba ũtige. Nũ ũcio ũranunga hau? Ta he mũraika ũngĩ. We. He mũraika ũngĩ. Jibiraeli. Jibiraeli nĩ mũraika? Ĩ ni Jibril. Ĩ Jibiraeli tatiga ũyũ ti cikũnena mũcere. Anyway, Cikũ ũyũ rĩ. ũngĩrekanagĩria mũcere ira. Cikũ mũcere ũyũ atigia ithe ndũtigarire abora mũndũ. Kai tamaka. Nĩ gĩtambaya We, ohete. Gabrieli ndũcũthĩrĩrie wega one na gĩtambaya kĩa andũ arĩa matũire mandungata. Ngai arauga atĩrĩrĩ, "He, Jesu mũrũ wakwa nyendete ndakwĩria ihana thuri 24 tathikĩria kana bishofu nĩ akwaria." Reke njigue kana nĩ akũmakania bishofu. Ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Araigua bishofu ũngĩ arũgama nake ndananyura. Rĩu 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 marĩ maugaga tũtikamũhe ekũhe ũndũ kĩrĩma ti gĩkĩ. Nake Ngai agacũthia akauga atĩrĩrĩ, "Ĩ atĩrĩ Mikaeli, Ĩhatiga. tondũ uma wĩra mbaca ĩrĩa ya burauni ĩrĩ buti ya ngari ya bishofu yumire kũ hau na ndĩrarĩ ho? Tondũ ndirona ngĩmũrathima, ndirona ngĩmũrathima na 100,000 rĩ." Aca. Aruta kũ? Iraĩria kamwa niĩ nyonire ndatigana nao niĩ nĩkĩ arĩa nĩ mũmbunge ũrĩa ũikarĩte harĩa arĩ mũmbunge ũronekaga agĩka atĩrĩrĩ andũ makĩnegena. Kenai ugĩrĩriai. Ambatiai kayo. Ndĩramũhananirie na rĩrĩ, ndĩramũhananirie na rĩrĩ na Elija mũnabii ũyũ, ndĩramũhananirie na Elija ũrĩa warĩ mwĩhokeku weraga anabii a Baali mahoe na hinya, oyai na hinya biũ. Atĩrĩrĩ. We, Atĩrĩrĩ. ah. Nonetheless, kanitha nĩ ũretio ihinda rĩa gũcoba. Ah, let's sober up. Let's sober up. Ũcoke ũcoke mũkaro ona mũkaro. Rekei andũ matige gũtũgeka, reke andũ matige kũgeka arĩa mathiaga kanitha. Reke kanitha ũtige gũcoka gũthekererwo. Wainũkage atĩ we na ihoya rĩa kĩ we. Ĩĩ, tuma kanitha-inĩ kugĩrĩria mũmbunge nĩ mũtimia ndanyuaga no mũthuri we nĩ anyuaga. Rĩu nĩkĩ kĩũraria na mahoe? Marĩ tũgero. Iguore niĩ ndĩraria wega nĩ twatinda na thuri kũrĩa kĩrabu mathi makanyama twamba twarĩa macoka mangũrĩra mizinga ĩrĩ. Rĩu ine we wainũka wĩ mũgũthe na uma kanitha. Ndĩna matano na ngũgatũtamu. Ithi ndĩrona mũndũ ũkũgekwo For no reason. Nĩ makũrumithia rĩrĩ andũ arĩa honoku. That is true. Na na marĩmĩire ũhonokio na mathiĩte mĩtaratara yothe nĩgetha mũndũ agĩe na gĩtambaya kĩu. True. Nĩ magũtũma moneke ta marĩ andũ a tũhũ. Hĩndĩ ĩrĩa gĩtambaya kĩa mũmatha gĩkuo nĩ mũndũ ũngĩ woheire na kũu ũguo ũrĩ wona itambaya icio ikĩohanwo Njũgũna. Do you know what these people undergo nĩgetha ũkagĩa gĩtambaya kĩu? There is a lot of sacrifice. Yes, a lot of sacrifice of serving God. Mani mani nĩ rĩrĩ, nĩ gũthoma university na ũka graduate, ũgacoka ũkauma na gũkũ nja, ũgakora mũndũ ũngĩ na certificate ta yaku. Na biũ biũ nĩ ũmũĩ. Na nĩ ũmũĩ. Na nĩ ũĩ nginya That is the ũguo no taguo matha kwaya matha union icio rĩ, amemba ama rĩ, nĩguo marona itambaya icio cikĩhũthĩka. Tondũ ndĩna makũrĩ atimia maturĩtwo mũno nĩ ũhoro ũcio, ona nĩ a kanitha no matingĩaria. Ndũĩ nao bishopu ararĩ ho rĩu, matingĩkĩnegena. Angĩkorwo bishopu ndaranegena rĩ, yokĩrĩ ũ? We nĩ ũgũkĩaria. Nao acio maroire itambaya icio rĩ, mũthi mwĩrirĩre Ngai. Akorwo nĩ ũĩ biũ biũ ũrohire gĩtambaya kĩu mũtwe waku ũtarĩ qualified, nĩ ũrethirima mũtino, nĩ ũrethirima mwaki. Kaba ũngĩthiĩ kugĩrĩria mũteti ũtekĩrĩte nguo icio cia matha, ũtegwatanĩtie na andũ aicio, na akorwo wĩna gĩtambaya kĩu mũciĩ, ũkĩrute, ũcokerie ũcio ũrakũnengerire. That's the truth. Thiĩ ũrute gĩtambaya kĩu harĩa ũraigire, ũcokerie o ũcio ũrakũneire kũrĩa ararutĩte, nake acokie. Waya gũgĩcina ĩ cikorwo iraiyĩtwo handũ. We enda urudishe hiyo kitambaa. It's bad manners. Rĩu rĩ, Mwacambithia gĩkũyũ gitũ. Twacamba mũno.